Kura itanyihire 700,000 iria gicigo kia Mount Kenya ya irathiro kiaheire President William Ruto cithiete na mbere na kugea na maciaro kuma kuri gicigo kiria kwa ihinda iraya gikoretwo gikiuga kihuthagirwo ta maihuri andua gikabu-ini gia kura cia bururi wa Gema. Uria urare speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi atongoririe kiama giake kia DP kuingira ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza thutha wake gutiganiria mito ya kuhuranira giturwa gia president. Kaunti ya Embu kuria Muturi yaumite, President William Ruto aheirwo kura gicunji kia 85 na kura ici cia kaunti ino irihetwo kugerera Muturi uria wendekithitio kurugamirira giturwa kia munene wa watho. Kaunti ya Tharaka Nithi yari na kirigiriro gia kuheo giturwa kia munini wa president riria uria wari senator wa kaunti ya Tharaka Nithi Kithure Kindiki endekithitio giturwa-ini kiu. Kwaga guthurwo gwake kwahanire ta igutha kuri umwe wao uria urugamite na President Ruto kwa ihinda na kumurugamirira macira-ini ta uria urahanditwo wa gutetia moimirira ma githurano. Kindiki acokete utungata-ini wa muingi akiendekithio kurugamirira giturwa kia minister wa ugitiri. Federa ya Ministry ya Urimi iguthie na mbere na kuriruka kaunti-ini ya Meru ikineaniririo kuma kuri Peter Munya inengerwo Mithika Linturi. Mithika Linturi ari senator wa Meru na arahuranagira giturwa kia governor wa kaunti ino iria yathukiire President Ruto gicunji kia 78 cia kura ciayo. Kaunti-ini ino ya Meru oho no kwa Japheth Kome uria wendekithitio giturwa-ini kia munene wa borithi yaumite. Ona gutwika giturwa giake gitumanite na ithabu ria uteti wa kimera giki, mucirithania munene Martha Koome uria kuringana na mutaratara wa unene wa thirikari akoragwo ari namba 4 aumite kaunti-ini ino ya Meru, undu uria uracora mbica ya uge uria gitaru giki gia kirima gigukorwo naguo thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Njatukano cia Mount Kenya irathiro hindi ya kambeini ciari hakuhi guthingithia uritu wa gikabu gia kura cia Mount Kenya uria utumite gicigo giki kiri giothe githie na mbere na kugetha na njira nene kuma kuri thirikari ya President Ruto. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.